kugoshwa. Yes. Roshine rwa umothe ni tukwanjiriria githomo gitu na rwimbo ihiga ria tenema. Praise. Na nigetha inywe mwikage ogwo ndimwikite awa muthingu thiini wa ritwa ria Jesu ni twagutia rucini rwega mwathani. Thengio ni gutuhe mihumo yaku Ngai, thengio ni guturingaringa mwathani na gutwita thiini wa nyumba yaku Ngai. Ni twatia ritwa riaku rucini rwega Ngai, twakwambararia Jehova ni kumenya ti kwagera twagiriire Ngai, ende ni tha ciaku mwathani. Twakuhoya Jehova ukorwo hamwe na ithuĩ service ino ya mbere ya keri mwathani, utwarane hamwe na ithuĩ no twike wega Ngai, twekava na thakame yaku mwathani, kona ciothe cia kanitha uyu mwathani nginya nja Jehova Ngai. Twahoya hinya waku ukorwo hamwe na ithuĩ, tugithi gukwambararia na gukugoca mwathani, reke ukorwo hamwe na ithuĩ Jehova. Ona Sunday school ni twamatega moko-ini maku, ona kwaya na teens yothe mwathani twamaneana na niguo meke maundu mega. Turathime riu Jehova uria tuoka mwathani, reke tugarurwo niwe Ngai, tume turathimitwo niwe Jehova, thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Praise God. Karibuni sana katika ibada ya pili. Muigwe mwi haria hagereire tugithi kugoca Ngai, tugithi kumwambararia. Feel free. Praise take us through. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Tumtukuze Bwana. Hallelujah. Thank you very much. Ni rucini rungirwe wega tukuthi kuinira Ngai. Tuthagathage ngoro citu nigetha tuinire Ngai. Turehe. Wengai, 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 wengai. Wengai, wengai, monane, wengai, wengai. Wengai, wengai, keoti, wengai, wengai. Wengai, wengai, moikwada, wengai, wengai. Wengai, wengai, torainera, wengai, wengai. Wengai, nyawangai, sera, nyawangai, sera. Nyawangai, sera, nyawangai, sera. Nyawangai, sera, nyawangai, sera. Nyawangai, sera, nyawangai, sera. Kigokiangai, sera, kigokiangai, sera. Nyawangai, sera, nyawangai, sera. Kigokiangai, sera, kigokiangai, sera. Nyawangai, sera, nyawangai, sera. Nyawangai,
yate Israeli moima Misiri Kuda kware na botona nema Kaya keringa sema makeringa Mia moja kihebe akigosaga Inini kama igama Eko buwasa rende na miruma Eko menya elatinganira Imutolele akwa kitariate
tuone tukikuabudu. Wewe peke yako umetukuka, peke yako Jehova umeinuliwa sana. Bwana tunakuabudu na tunakusifu, ni kwa sababu ya wema na ukuu wako. Siku ya leo Jehova, tunajua kwamba wewe ndio umetuneemeshea neema yako tukajipata vile tulivyo. Tunaomba kusamehewa na wewe dhambi zote ambazo tumefanya mbele zako. Bwana tusamehe na utuokoe, tukae vile Bwana utendavyo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuwa nasi katika service ya leo, endelea kutulinda na kutuongoza, ni kwa sababu wewe ni Bwana. In the mighty name of Jesus, Jehovah we worship you, Jehovah we worship you, Jehovah we give you praise, our Lord and our God. We magnify thy name. Kaitho wa matuinene turakwambararia, Bwana ni mfati ya rĩtwa rĩaku, Jehova nĩ tũraiga wĩ mwĩhokeku. Bwana mũndũ kĩigananio na kĩndũ ona kĩmwathani, nĩ tondũ wĩ mũnene na wĩ mũtugi. Onekanire mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kwa kinywa chako pia Bwana ametukuka. Kubali kuambia Bwana ametukuka. Kubali kushukuru Bwana kwa sababu ya siku ya leo. Kubali kuambia Bwana anastahili, ni kwa sababu ya wema wake. Ambia Bwana anastahili katika maisha yako, ni kwa maana amekuleta umbali huu. Unajua kwamba hakuna Mungu mwingine kama yeye. Unajua kwamba umbali tumetoka na umbali tumefika imegharimu mkono wa Bwana. Lord, receive our thanks and honor, adoration and all thanks and honor, in the mighty name of Jesus. Ndiyo maana unaitwa Jehova, ndiyo maana unaitwa Jehova. Nisema utatenda na umetenda, ndiyo maana unaitwa Jehova, ndiyo maana unaitwa Jehova, ndiyo maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda, ndiyo maana unaitwa Jehova, ndiyo maana unaitwa Jehova, ndiyo maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda, ndiyo maana unaitwa Jehova. Uguo niguo toga mwathani, nikio witagwo Ngai, ni tondu ni wikaga, ni wikite maundu manene mwathani baba mwega, na nikio twacamania Ngai muturamo baba mwega thiini wa kigongona giki giaku. Wio utuhaririirie na ugituma mwathani baba mwega tucamanagie giikaro giki ni tondu wa Kristo. Ni twakwambararia, ni twagukumia, ni twakugoca, ni twagatha ritwa riaku na twakuneheia na twaga wi Ngai munene baba mwega, wi Ngai kihoti muturamo baba, wi Ngai wihuririrwo ni tha, ritwa riaku rirogocwo na rirokumio baba mwega. Twakuinua Baba na twasema wastahili Baba, wastahili kuabudiwa Mwokozi, wastahili kuinuliwa Mungu waishie milele Baba yetu. Nitauga ni wega Ngai, ni mawiko manene wikite giikaro giki Ngai, ni wega mwathani muturamo baba, o we urambirie na ithuĩ mwathani Jehova
mwaka uyu baba watu wa 2023 mwathani na riu ni turikitie Januari Ngai ona riu baba twi mweri wa keri ni tuonete guoko gwaku baba twakwira ni wega Ngai ni wega ni aria marwarite ukahonia mwathani ni wega baba mwega ni tondu wa ciana cirari mucii ni cicokete mathukuru mwathani ni wega ni spithi uheanite mwathani Ngai ni wega ni mioyo uheanite Ngai ni tui kuria ingi marandikirwo gukua no mario boyo mwathani mutura moyo ni utuituite matigari ona mahinda tamaya Ngai ona muthenya wa umuthi ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rirombarara ona rirokumio mahinda me mothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazareti twakunyihiria baba mwega mutura moyo na twagucokeria ngatho na twakwira ni wega Ngai ni thank you ni tondu wa unene waku baba mwega na mutheru mwathani baba iguru ona utwikite mau mothe mwathani no twihitie Ngai mwega ni twikite maundu matmena magigi ona ni tuthahitie kigongona giaku ni tutharitie mwathani baba ni tumite wega-ini waku Ngai ona miriri ya mwathani baba ino tuhete umitite hekalu yaku mwathani baba mwega Jehova ni twikite maundu mena magigi o mirino itu Ngai ugete ni kuo wikaraga hekalu ciaku ona tunua tutu twitu mwathani tutu mwathani tukugocaga natuo tukwambararagia natuo mwathani ni twarite ciugo cia urathoni mwathani ni tuhenanitie Ngai ni twikite maundu matari mega mwathani ni twikite waganu ona mahitia mwathani twakuhoya ututherie baba ona mehia maria twikite Ngai mangĩ tũkĩmenyaga na tũtekũmenya mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ona maũndũ marĩa mothe twĩkĩte o ithuĩ twĩtĩte tũrĩ akristiano mwathani nĩ twĩkĩte maũndũ matarĩ ma wĩtĩkio na ugĩte maũndũ mothe mwathani tũngĩka mwathani makorwo me ma wĩtĩkio baba na marĩa matarĩ ma wĩtĩkio nĩ mehia mwathani twagũthaitha ũtuohere na ũtũtherie thĩinĩ wa Kristo Jesũ twaria thakame ya Jesu Kristo yo ina hinya mwathani baba o yetheragia mehia mwathani ni tui kuria ingi Ngai ona mwathani wa metire kigongona gĩkĩ mwathani marute wĩra waku baba ona angĩ mwathani matiiguaga ona tũtiiguaga baba ũgĩtwĩta mwathani tũkaga gwĩka wendi waku twagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũtũiguĩre tha ciaku. Have mercy, O God, my Father. Have mercy, my Redeemer, Jehovah God. May you remember your mercy, O God. Ririkana tha ciaku Ngai nĩ tondũ mwathani wĩihũrĩrĩirwo nĩ tha na gũtirĩ hĩndĩ Ngai baba o mwathani ũrĩa wendaga kũiguĩra tha no ũiguagĩra tha mwathani na ithuĩ tũrĩ amwe aku Ngai tũiguĩre tha baba mwega thĩinĩ wa Kristo Jesu twakũhoya Ngai mũtũramo baba ona tũkĩhera nĩ tondũ wa bũrũri witũ mwathani Ngai mwega nĩ ũratũheire thirikari ona mieri Ngai mũtũramo baba ndĩrakinya mieri 6 mwathani nĩ tũrĩtwo nĩ hinya Ngai nĩ tũthanganĩtie ũrĩa gwĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ona tũkaga gwĩtĩkio Ngai na ngoro citũ cigathangania ona tũkauma wega-inĩ waku o ta bũrũri wa Kenya mwathani o we ũratũbangĩire thirikari o we ũratũheire mũtongoria umanĩte nawe no rĩu tũkanjia kwarĩrĩria tũkanjia gwĩciria mwathani baba tuohere mwathani twĩ bũrũri twarũgama twĩ kanitha waku mwathani. Have mercy, O God. Kure maba mokozi tuthanganĩtie Ngai atĩ ũrĩa ũraugire nĩ ũgwĩka kũhĩtũkĩra thirikari ĩno ũrĩa ũraugire nĩ ũgwĩka baba thĩinĩ wa kanitha waku ona kũrehe revival yaku thĩinĩ wa kanitha waku ona kũhonokia athuri aitũ na atumia aitũ mwathani ona kũhonokia ciana citũ nĩ ugĩte atĩ nĩ ũharĩrĩrie kĩũngano gĩaku Ngai no ithuĩ tũgathangania ngoro citũ tũkainainio nĩ makũmbĩ mwathani shaitani baba mwega twakũhoya. Have mercy upon us, O God. Tuongerere wĩtĩkio baba mwega mũtũramo baba. May the Lord God Almighty revive us once more in the name of Jesus Christ, O God. Tũngĩhoya mwathani mũtũramo baba mwega
ona nĩ tondũ wa ciana Ngai ciria nini na cia yuthi Mwathani iria ciũrĩtwo nĩ mwĩhoko wa gũtũũra gũkũ thĩ. Ingĩ Mwathani cirahoya mawĩra citirĩ na mawĩra, ingĩ Mwathani citirĩ na theri Baba mwega, ciũrĩrĩirwo nĩ nduma na mũcukania ciumĩte thutha. Aciana angĩ Mwathani twarũgama twĩ kanitha waku twauga yuthi ndĩgũthira Mwathani, matikwanangĩka thĩinĩ wa Kristo Jesu, matigũthira thĩinĩ wa Kristo Jesu. Twahoya mahe mwĩhoko wa gũtũũra, ona mwĩhoko wa gũtũũra thĩinĩ waku, thĩinĩ wa Kristo Jesu. Twahoya, may God Almighty, may you send the helper upon them, my Father. May you help the destiny helper in their life, oh God, thĩinĩ wa Kristo Jesu. Mwathani matehe mũtũmĩre mũtũteithie mateithia Ngai. Twahoya nĩ tondũ wa arĩa marwarĩte Mwathani Baba, tũtingĩrĩ waya nĩ gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ndungata yaku wa chairman Mwathani, rĩrĩa ararwarire na arahubanĩrio nĩ thũ Ngai, nĩ ũramũhonirie Mwathani Baba. Twoka gũgũcokeria ngatho Mwathani, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa arĩa Mwathani o mararwarĩte Ngai, no nĩ Mwathani tũtwakũhoya thĩinĩ wa Kristo Jesu, ona kũrĩa angĩ marwarĩte Mwathani, morĩtwo nĩ hinya mĩciĩ-inĩ yao Ngai, meciria mao makorwo nĩ hinya, makaga mwĩhoko Ngai, makarwara mĩĩrĩ yao Mwathani. We pray anybody, oh God, by the Church of Society, who have been healing with sickness and diseases, my Father, twahoya mahonie Ngai, twahoya ũhonio waku Mwathani, twahoya mahonie Mwathani Ngai, twaria ũhonio waku Ngai, arĩa mahobanĩirio Mwathani nĩ thũ Ngai, arĩa Mwathani Jehova mathĩnĩte mũtũra muoyo, arĩa morĩtwo nĩ hinya Ngai macerere Mwathani, ona angĩ mokire matekũmenya Baba kana ũmũthĩ nĩ gũgũtuka Ngai. May you remember those servants, oh God, thĩinĩ wa Kristo Jesu. Come, Lord, in the mighty way of my Father. Revisit us, each one of us, oh God. Tusherere o mũndũ Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩtwakũhoya Mwathani Jehova that you revisit our elders, my Father. Sherera elders na family ciao Mwathani, sherera deacons na family ciao Mwathani, sherera Mwathani Ngai ya Kristi Mwathani ya etikia Mwathani Baba, ũrĩa twĩtĩkĩtie Ngai na tũkagĩa ngwatanĩro thĩinĩ wa kanitha ũyũ Mwathani. May you revive us, O God. Na nĩtwoya na mwĩrĩ wa Kristo etĩkia othe Mwathani Baba, that they shall stand firm, O God, mategũthangania Ngai, na nĩ tondũ nĩ ũkĩte nĩ ũgwĩka maũndũ manene Mwathani. Twakũgoca na twagũkumia Ngai. Nĩ thengiũ mũtũra Baba mwega Ngai. Nĩtũngĩhoya Mwathani Baba ũthiĩ na mbere Mwathani Ngai. Tũtingĩnoga nĩ gũgwĩta nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ Mwathani. Nĩtũĩ kũndũ kwarĩte riũa Mwathani. Ona bũrũri ũyũ Mwathani Ngai ũkagĩa na ng'aragu Mwathani. Ona yakwaga maĩ na irio Ngai. Father, oh God, my Father, turerie mbura ya kĩrathimo Baba. Twahoya mbura ya kĩrathimo Mwathani thĩinĩ wa Kristo Jesu. Twahoya mbura yũke kũrĩa kumaga hoya huhoinya Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa Kristo wa Nazarethi. Nĩtwakũgoca nĩtwagũkumia Ngai. Nĩtũngĩhoya Mwathani Baba mwega na mũigua tha. May you come and visit us, O God, thĩinĩ wa Kristo Jesu. Na rĩu Mwathani Baba mwega nĩtũcamithĩrie gĩikaro gĩkĩ Ngai. Nĩtũkwarĩria kiugo gĩaku Mwathani Baba. Twambararia ndungata yaku Reverend Gĩkonyo Mwathani Baba. Ũkĩmũhũthĩra Mwathani Ngai gĩikaro gĩkĩ Ngai. Hinya waku Mwathani ũmũihũrĩrĩre. The power of the anointing, oh God. Ĩti ũrĩa tũmũĩ Mwathani Baba. No maguta maku maitũrũrũke Mwathani Baba thĩinĩ wa Kristo Jesu. Na nĩguo Mwathani kiugo kĩrĩa gĩkwario gĩikaro gĩkĩ Mwathani gĩteithie ngoro citũ mũtũra muoyo. Na arĩa Mwathani methĩ matuĩke a gũkĩra Ngai. Arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte marũgame Mwathani thĩinĩ wa Kristo Jesu. Tunakushukuru na tunakuinua Baba. Wewe uwepo wako uweze zungure Baba yetu katika jina la Yesu. Pokea Baba sacrifice zetu Mwokozi. Mwathani maruta maitu Mwathani Jehova Ngai, na maũndũ marĩa mothe megwĩkwo gĩikaro gĩkĩ Ngai twamaiga moko-inĩ maku.
Mungu onekana kwa sababu mumema ni tondu tugwitaga baba gutire ngai ingi tiga tae mwathani na nowe turongoragiria ithe witu wa matu-ini yuka riu tucerere o mundu thiini wa Kristo Jesu gitwariria kiugo giaku no giturathima mwathani na ithuĩ tukorwo hamwe nawe baba na niguo tukuga mwathani baba mwega we wi ngai na gutire ngai ingi tiga tawe ona mothe mwathani baba twakuhoya twitikitie nama ni ugutwikira thiini wa Kristo Jesu twana tacokia ngatho atuga ithe witu wi iguru uthamaki waku uke o uria wendete we ni wikuo guku thi o turia wikao ku iguru cio muthicisha gutwigana na utweremeria maitu tatwera watu hagia watu no utunukie uru ndio uthamaki wako ona inya ona kuhoshu tena na tena. Bwana asifiwe. Tumebarikiwa. Wale wanaingia karibuni sana katika ibada yetu ya Kikuyu. Na wale wanaotutazama katika mitandao pia karibuni sana, tusifu Yesu pamoja. Kwa wakati huu nitukuigua mwari omwe and then tuigue tukeinirwo tukwambirira na mwaria kuma Kayore Sako. Mwathani agocwo ringi ritwa riakwa njitagwo Francis Irungu wa Muiyoro na ndi muhonoku rucini rwa umuthi nyumbite P.C.E.A Kayore Sacco P.C.E.A Kayore Housing na ndoka kumwirira plot turendia kuria Kantafu plot iria ciiragwo maguta tondu turashiendia 710,000 na ndukubatara ati gweterera guthie gwakwo kwina andu maraikara kuo kwina mai kwina thitima kwina shukuru kwoguo ungiuka ugure umuthi no guthie kwambiriria gwaka na wikare kuo agikuo moigaga gatiri gatiaga gabata kwoguo uka wioere gatiri kau turendia ni plot ya 100 by 50 hihi no uremwo ni kugura eka nene no uka wigurire iyo ya P.C.E.A Kayore Housing. P.C.E.A Kayore Housing office citu ci haria P.C.E.A Kayore Church opposite Cooperative Bank. Ugienda guka rucio Monday share capital kuhingura account ni ciringi 10,000 na to muhaka ukorwo na ciothe muthenya umwe no ukihingure account urihage kahora ici 710 turendia brot ici ona cio to muhaka ukorwo na cio ciothe hamwe no uke ofici between thaa 2 rucini nginya thaa 11 na nitugutariria uri ungioya plot iyo urihage o kahora Ngai amurathime na mwike wega na itana riki he ona mundu muthoma nake guku witagwo Daniel Kimata. He's also a board of directors of P.C.E.A Kayore Housing and my sister Akaro onake no wa P.C.E.A Kayore Housing. Ngai amurathime na mwike wega. Tumpigie makofi mazuri. Huwa tunasema knowledge is power na najua tumeelimika hapo. Kwa wakati huu tutapea Mary Mwarari ako na wimbo. Mwathani agocwo ringi ndina rwimbo rumwe na ni njui Ngai ni akumurathima cikirira namba ima ruga Ngai amwathire mumurumagirire akimuhe mawatho maria amuheire mumwikagire
na rĩu inyuĩ mwamũtiganĩirie mũgĩka maũndũ manyu mũkĩgwatĩra thĩ, na nĩkĩo maũndũ maya mũrona gũkũ marahanĩka, tondũ inyuĩ mnataka tu kujifanyia vitu zenyu, lakini hamtaki kufanya vile Mungu anataka afanyiwe. Kaya mradhi number 1. Mutiarahuke. Warahuke tuhoe. Niguo Ngai aigue mahoya maitũ arĩ igũrũ. Kaia mwathire mumoro magerere akemuhe mawatho marĩa inyuĩ mũrĩkaga, rĩu nĩ mwamũtiganĩirie mũkĩgwatĩra thĩ. Ngai aramwĩra mũmũcokerere, maũndũ maya mũrona nĩ Ngai ũraria. Oyete ate mwamweta mumuhoeyo, na mwĩrire we nĩekũmũigua. Mũtiarahũke tũthaithe Ngai ũyũ, mũtiarahũke tũmũrĩrĩre manakegi, nĩamũigĩte atĩ twamwĩta nĩegũtũigua. Hatiganĩire marakara aiyũrwo nĩ tha, mũgĩkona kwagĩa mĩrimũ na kũgĩa ngigĩ, mũkamenya nĩ mũtiganĩirie njĩra ciake, mũgĩkaga kũigua mwĩrire nĩakongerera. Maũru maya oro nginya maita mũgwanja, handũ aitũ thĩno nĩraruta mũru kĩmũru, wamehia maitũ magakinyĩra Ngai ya igũrũ, nginya gakinyĩrĩrwo wũi-inĩ kũrakara. Tũtimũherereyo na ningĩ tũmũthaithe, mũtiarahũke tũthaithe Ngai ũyũ, mũtiarahũke tũmũrĩrĩre manakegi, nĩamũigĩte atĩ twamwĩta nĩegũtũigua. Hatiganĩire marakara aiyũrwo nĩ tha. Ngai witũ aigue arĩ igũrũ matu-inĩ, nĩtũmũrie nĩatĩ arenda, nĩgetha atũigue. Igũrũ rĩtige kũhinyĩka mbura yure. Jona tũmuone Ngai athiĩ Nineve, akamere atĩ ũũru wao nĩũmũkinyĩire, matigĩtie matukũ 40 maninwo. Maigua ũguo makĩanjia kwĩrira, kuma mũthamaki makĩoha makũnia, makĩhaka mũhu makĩhinga kũrĩa irio, na rĩu marorekana hihi nĩekwĩicũkwo. Ngai ya igũrũ gĩcenjia itua rĩake, mũtiarahũke tũthaithe Ngai ũyũ, mũtiarahũke tũmũrĩrĩre manakegi, nĩamũigĩte atĩ twamwĩta nĩegũtũigua. Hatiganĩire marakara aiyũrwo nĩ tha, mũmũhoyaga mũhe thayũ
ciothe we muhete mukiriganirwo tigane we mutigere mutiauke tuthaithe Ngai ũyũ mutiarauke tumũrĩrĩre manakegi nĩamũigĩte atĩ twamwĩta nĩegũtũigua hatiganĩria marakara aiyũrwo nĩ tha. Wow. Thank you, Mary. God bless you so much. You have a good voice and you'd go far. Ni wakati wa Bahati District. Kujeni tumwabudu Bwana. Mutumire ando Bahati sisi sote higa etagenyenye kabahati tweile rugura higa etagenyenye jesone higa yakoine higa etagenyenye jesone higa yakoine higa etagenyenyeka. Ngai uria wakuria kwaraganu nowe Ngai wa irĩma-inĩ. Unawe
Christian. Studio. Studio. Ready moine. Ready moine. Winadimu. Sawa. Tiaya ni atoria moganite ni majemedali mabala moimete dorere ciothe na makoina ruthiwe koina ruruna no kaina iguru ruri beruru rugakira kaboinira iguru kwamo Tuko na AGM leo wale wa Christian Education immediately after Kikuyu Service na muthenya witu ni uroka na nitukumwira horo waguo na twina stickers turendia cia thimu iria twarunjire thimu ya kanitha uguo no wone andu a Christian Education haria and one is 50 bob na Bwana awabariki sana. Asante wana Christian Education. Kwa wakati tutasikia tukiimbiwa na kwaya yetu.
Asante sana wanakwaya wetu. Tuwapigie makofi tena. God bless you so much. Na Mungu azidi kubariki voice zenu. Kwa wakati huu tutawaombea watoto na waona pale nje. Tukiongozwa na our reverend. Walimu, harakisheni watoto tafadhali. Wale wako na watoto wawalete juu ya time. Thank you kidogo. Tukigoja wale watoto wengine wafike, wazazi kama vile tumetangaza na tumekuwa tukiwajulisha, bado wacha kelele mtoto, wacha kelele, tutulie. Bando trip yetu ya kuenda Mombasa ingalipo mwezi wa 8. So far tumeandikisha watoto wengi, najua they are almost 50, na pia tumeagree mzazi ukilipa pesa yote pewa risiti kama hiyo. Bwana asifiwe. Pesa yote utalipia mtoto, make sure ya kwamba umepewa risiti na mwalimu ambaye utapea. Jambo la pili ni kuwa sio lazima ulipe pesa yote. Unaweza anza kulipa 500 next Sunday ama Sunday ingine una top up hivyo, na pia tutakuwa tunaweka record na pia na risiti ambazo unapata. Kuna wale watoto wako na miaka 6 or 7 years, na wengine tumeona ni watoto ambao wanajiweza. So mzazi, kama uko na mtoto ako miaka 7 na anataka kuenda kwa ajili, tunajua tutakaa karibu miaka 3, pia ni vyema umlipie katika ile trip ya Mombasa. Na ya mwisho pia, kwa mikakati ya kanisa letu tuna register watoto wote. Kama vile members wa hili kanisa wako registered, hatuna register ya watoto wa hili kanisa. So tafadhali wazazi, make sure umeona mwalimu ndio mtoto wako akuwe registered na church school ya P.C.E.A. Sosiani. Inaendelea katika classes zetu. Wale watoto wadogo hawajaenda class, pia pitia pale uandikishe mtoto wako. Mchungaji, karibu. Sifiwe. Wangapi wamenunua costume ya kwenda Mombasa? Nguo zile za kuogelea huko Mombasa. Nani ako nayo? Mwenye hana, ni nani hana? Ndio anunuliwe hiyo kwanza. Tutaenda kuswim huko. Mombasa ni wapi? Ni wapi Mombasa? Iko pande gani? Iko huku. Iko? Hi, how many are ready to go there? Mwambie wazazi. Wewe unaitwa? Ondrimombi. Kwa shule yetu. Wewe unasoma shule yao. Haya. We thank God for today.
And all of you being here today, we appreciate. This is God's doing. Ukiona uko na macho na miguu na kila kitu kiko sawa, unamshukuru nani? Mungu. Si unatembea peke yako? Tunajua watoto ambao hawatembei, wengine hawana macho, wengine wasikii, lakini sisi Mungu ametujalia. Letu ni kumshukuru Mungu kwa sababu ya neema zake na wema wake. Na tulisema every day before you wake up, what must you do? Before you do anything else, it's a ritual. What must we do before you wake up? There's something that you must do. You must pray. Before you go to bed, what must you do? Before you get into the beds, you get to the blanket and you sleep. Before you do that, what must you do? Pray. Where is God? Mungu ako hapa chini ama ako juu ama ako upande? Ako wapi? Anafanya nini up? Anafanya nini up? Wanakaa na nani? Ati wanakaa na Jesus. Kwani wanafanya nini? Ati wanakula. Wanafanya? Wanaangalia vile tunafanya. Wanaangalia vitu tunafanya. Tukifanya vibaya wanatuona. Na ukisusu anakuona. Wagapi walifanya hivyo? Mtu aseme ukweli. Unaona anainua mikono walifanya. Mungu anatuona, tukitumwa tunakimbia sio? Sasa tutapiga magoti zote. Hivyo ndivyo tunastahili kufanya kabla tujaamka. Wangapi walifanya hivyo? We want to make it a practice, before we wake up. Before we do what? Before we wake up, we kneel down to God, asking him for the blessings of the day, isn't it? Before we wake up, let's say that. Before I wake up. Say after me. Before I wake up. Once again. No, turudie tena. Before I wake up. Unafanya hivi. Before I wake up. I must pray. Before I sleep. I must pray. Before I eat, I must give thanks. Mambo matatu, Before I wake, I must pray. Before I sleep, I must pray. Before I eat, I must give thanks. Hebu tuseme hivyo, 1, 2, 3. Before I sleep, I must pray. Before I eat, I must say thank you. Thank you. Haya basi tuombe sasa, Haya kila mtu afunge macho, na mwenye ananiona ako na zawadi. Mwenye ataniona vizuri, nitauliza ni nani huyo ananiona. Haya, let's pray. Kanisa tusimame. Mwathani twashokia ngatho. Ciana ici turetie marubere yaku ni uramona no kamaigua. Na miturire yao moko-ini maku. Uria wothe ukwenda kumatua twamaneana harwe Mwathani, matongorie no mareithie na makiria maundu mothe, magitire mirimo, magitire mathina maria mangigiria makinyire iroto ciao. Ici ni irathimo citu, giki ni kiheo utuhete. Reke makure magikumenyaga magikigiaga na wendo waku, ona ningi makigiaga na ugi, nigetha mahane ta uria wakurire no kineneha no gika maundu manene. Onaya ni turamarathira maundu manene, turamarathira hotani veva yaku iguru riao. Oma establish nigetha mundu ahote gukinyirira gitumi kia muturire wake. Tukaririkana aciari aria meheanaga na njira cia mwanya mahinda maya economy nditu, we ni we Ngai hindi ciothe. Umateithie kugea na gia kuria na gia kunywa na gia kwihumba na guthie cukuru na guthoma. Maundu macio matingioneka uguo tiga ni uhotani waku. Matuge no tugi munene, aria magite uteithio matuge naguo, aria magite mangikamonie njira tondu we ni we njira, ni uhoro wa mana ni we muoyo. Twaria kirathimo iguru ria aciari aya Mwathani, ona guardians aria matungataga ciana ici. Nacio ciana ici Mwathani magikura, magithie macukuru mao, magithie mawira mangi magirwo ni guthie magithoma. Twakuhoya uhotani wao, twakuhoya viva iguru riao, nigetha makure me thiini waku na thiini wao, matikae kuhotwo ni maundu ma guku thi ma kumanyarira, matikanyue ndawa cia kulevya, matikathie maundu-ini matari kiene ona mbica itangi maguna. Mwathani twaguthaitha tondu Ngai mwega mokite kigongona-ini giki marathire utugi waku.
monie njira nigetha mahote guikara ta uria we ukwenda. Giki nĩ gĩkeno gitu, nĩ njata citu, reke iture icangararĩkĩte hĩndĩ ciothe. Monekere na njĩra cia mwanya, matungate no marĩithie, nĩguo kanitha waku ũrĩa wĩtĩte nĩgetha ũgũtungatĩre. Rĩrĩa ciana ici gũtungatwo, heane indo, heane mĩeke, nĩgetha maũndũ macio makinyanĩra, kũmonoga ũcio gũcokerere na ithuĩ twĩgwatĩre kĩrathimo gĩaku. Monekere na njĩra cia mwanya, matongorie no marĩithie, na nĩ kuma rĩu tene ona tene. Amen. Asanteni sana sana sana. Thank you. Mwathani agocwo kanitha gukera mundu ucio muriganitie nake mwena waku worio na wa motho no mwire karibu nyumba-inĩ ya Ngai. Bwana asifiwe. On behalf of Muchungaji wito na LCC tukwenda kumwelcome inyuothe nyumba-inĩ ya Ngai kuria tukaga gucemania na Ngai na nigetha atwaure mirigo na tukimucokagiria ngatho. Tukwenda ku welcome on aria mara to watch on YouTube and Facebook, on maiwe mari part of us, tukiuga nitwendete ageni na Ngai aro marathima. Nitugukwenda ku recognize mundu okite guthoma na ithuĩ muthenya wa umuthi, ndathomaga guku riria ringi, nitukwenda gukuwish a very warm welcome na tugaku request urugame na nigetha tumenye wi hamwe na ithuĩ tugikwira welcome. Any visitor of the day? Yes, ari kure iguru kwaya. Karibishwa katika jina la Yesu. Karibishwa katika jina la Yesu. Thank you very much. Coming Sunday, mweri 26, nitoretio to clear the balances iria twahetwo ta district, na muthenya ucio muhothi ukaheanwo ke district uria twekete hende wenge, and so we are requested to give very cheerfully na nigetha Ngai athie na mbere na guturathima. From the Women's Guild desk, umuthe ni muthenya wa parish prayers, na itikoragwo tu cire cia members a Women's Guild, ni for every lady. Kindly plan to attend. Turi na mwaria mwega, mwaria nguthi, na nitukugia na ugi hindi ria tuguikara thi kubundithio. District cito turacemania ta uria tubangite, no kwina concern ya a few of them. Kanisani district mugucemania after this service, haria hakoragwo na Musageta kiosk. Upedo district na nigucemania kirathi kimwe after this service. Central district na magucemania kwa Jane Theuri. Savannah district nayo nĩ ũrĩtio cemanie after this. Coming Sunday date 26, mũndũ wothe ũkwenda kũjoin kanitha witũ wa Sociani na ndũjoinĩte andũ ĩkĩrĩtwo mabuku-inĩ, nĩ ũra requestwo ũgoka na haha thutha na nĩgetha ũtũngane na elders ona arĩa monetwo ona mokonwo mũthĩ na monetwo previous Sunday, nĩgetha tũhote kũgĩa na program njega ya pastoral. From the Christian Education desk, otoria twatangathwo nĩ one of the officials, nĩ kũrĩ na AGM na nderwa ndĩmaririkanie kũrĩ na irio, koguo ndũkainũke
ucoke thutha nigetha mugicemanie. Twina gikeno ni tondu wa andu amwe makoretwo marwarite na magacoka. Ni tukuona chairman wito Elder Gojiri, ni nguona Mirimo Waura, na hihi we oraihireirie na ni ukoretwo urwarite na ugacoka giikaro giki. Ni tukwenda kwira mwathani ni wega hindi iria tugukuona. Ni kuri family iratigirwo ni muciari wao na ni makenete ni tondu wa tungata na mahoya tumahoeire na ni makwenda gucokeria kanitha ngatho makiuga ati gutire andu angi mahana ta inyue ni muramanyitiriire hindi iria marari na thina na no njurie family ya Mr. and Mrs. Boro, Jane Waithera Boro, if they are in the house. Jane ari hau thutha na Mr. Boro ari haha. Ni marenda kuga ni macoketie ngatho na ni makenete ni tondu twamaheire kianda gia kuririra na makauga Ngai wa moyo aromurathima na aromutungata. Thank you. Na ithe tukamwira ta kanitha Ngai ethie na mbere akiumagereria ngoro cianyu. Kuma Tena Parish mari na vacancy ya head teacher. No ngikowe na interest, kindly you can see any of the elders na ni ukuheo marundu maria mabatarainie na nigetha apply for the job. And as you do that ni tukuhoya Ngai akuonekanire no gie na favor. From the best presbytery clerk ni tukwenda kwanira edict of licensing to Mr. Joseph Kariuki Waroe na ngumithoma toria yandikitwo. Whereas Mr. Joseph Kariuki Waroe has completed a course of study for the Holy Ministry and posted to Nairobi East Presbytery as a proprietor, and whereas a committee for training of the ministry is satisfied with his progress in practical work of the ministry and has recommended that to be licensed for the ministry, the Presbytery of Nairobi East has satisfied itself that Mr. Joseph Waroe Kariuki is ready to be licensed unless something occurs which may reasonably impede it. Notice is hereby given to all concerned that if any has anything to do with the life or doctrine of the said Mr. Joseph Kariuki Waroe, they should convey their objection to the Presbytery of Nairobi East, which will meet at P.C.E.A, Dadora Parish on 26th February 2023 at 9 a.m. If no relevant objection is then made and immediately substantiated, the presbytery shall proceed without delay to license the said Mr. Joseph Kariuki Waroe on 26 February 2023 at 9 a.m. by order of P.C.E.A. Nairobi East Presbytery, this being the second reading of the same, 19th February. The letter is written by Reverend Patrick Muthongo, Presbytery Clerk. Kogia godo na tukuhoya gotire ithuothe ni twi-invitetwo ni Patrick ni Joseph Kariuki Waroe ni tumuoyare mumemba wito na nigetha tuthie tukungwire nake hamwe hari gikeno kia Ngai akimutua ndungata yake kuringana na uria we erireirie. Mwathani aromurathima kugigia na undu ungi wa kwanirirwo ni tukumumanyithia tutanoima hamaritwa ni Jane wa moyo Mwangi na Kristo ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Thank you. Thank you, Elder. Let us appreciate her. Yes, ni wega muno. Nigwenda tuthagathage ngoro citu na niguo turutire Ngai iheo iria tukire nacio tugitongorio ni Elder Ruth.
Karibuni aria mena tithe moke niguo tuhe mwathani. Na aria mahitire maheanite through pay bill ona moke niguo mahoerwo hamwe. Bwana asifiwe. We always give to God because he has done a lot of great things to us, and we cannot hesitate to thank him for who he is. So what you are holding in your hand is a subject of obedience, and when you obey, then God provide blessings in bountiness. Tutihakaga Ngai no rikumuratumiraga niwe niwega ni ugimo wa mwire ni meci maundu maria tutugite namo. Think ugacokeria Ngai ngatho kamwira ni wega na ukamwihokera maundu macio mangi tondu ni manene. And we want to say today that whatever you do for God is not in vain. He will never forsake you. He will give you good health, sober mind, and more so give you an opportunity to serve him in different ways. So may God bless you. May you have abundance in whatever you do, both in mind and in all terms, not only monetary. Na gegotogia ugo nigo wega makiria. Ugie ugage onega ni Ngai. Woria wage ate koiga dioi no ni Ngai. Akagutuga ni mwe viva yake nikirite guthukuma. Agakutugoro uguo kaiguaga maundu magerire na nduramenya maragira atia. Ona yo karoraga nginyo karoraga andu aria angi tondu magerire okwagira. Na wasali ya gitumi kia kwagira nduri naki. You don't have even a single effort to say that. That is what we want. We are called to do it voluntarily. And I always say this because it is important that when you do things voluntarily, you don't get tired. You don't get tired at any one point. You do it today, tomorrow, and all the days. You feel like you want to do it because your joy doesn't come out in what you give. It comes out in what you are doing. The amount is not an issue. That's not an issue. You don't count the amount because your value of giving is beyond monetary terms. It's beyond. Ulaga gwekete ugirehanaki. How can you pay? Kwirogamia na maguru. Grace ugurugamite. How can you pay that? Tadirora andu manyitireirwo mara just to stand. Ona ungiaga gucokeria Ngai ngatho ni undu wongi ndugicokie ni uguo na gwitwara na gwika maundu manene. He is a great God. Tukaga mbere yake nigetha tumugoce tumukumie tuge ni agirire miturire itu. Mwathani amweke wega mukiheana kwi Ngai eheane ngoro-ini cianyu na miturire yanyu na ecenjie mugage o niguo Ngai ekaga andu ake na muhe miaka mingi ya gutura mwionagire kirathimo kia Ngai. Yes, do it voluntarily. Don't be forced by anyone to do anything for God. Tondu Ngai ndageraga kuri andu angikuria kana gwike. Ngai ndagegera kuri ni nigetha njurie ngani ya heo tondu amwe no njuge matigeke atia mathine piu nigetha matuike ngombo ciakwa. Ko Ngai ageraga hari ni wendi kana ni warugama. Itikaba Ngai agerete hariwe agagwika wega akwarahura keituhoe. Ngai mwega na mutugi we uhingukirwo ni ngoro ciitu na meciria maitu makamenyeka niwe. Gutiri undu no mutungika utari hamwe na ithuĩ utuhotithagia ugatuhe uhoro wa muoyo ugatumenyerera tutingimenyerera tutingituria niwe tuturagia. Aya Mwathani wendithitie wendo waku ngoro-ini cia ukamatuga na mawira ukamatuga na biashara ukamatuga na mieke ya guthukuma twaria kirathimo iguru riao. Undu wothe mekaga Mwathani urogacira. Project iria mari nacio irokinyanira. Matanya maria mari namo marogia namo moke kuruta wira ati ni wikite we Ngai hindi ciothe. Wira mao Mwathani twaria kirathimo iguru riao.
mĩciĩ yao ĩrogacĩra ĩrogĩa ngwatanĩro marogĩa thayũ nĩgetha thayũ ũcio ũrehage gĩkeno gĩaku. Ũguo nĩguo tũrahoya Mwathani merithie gũgũtungatĩra na njĩra ciothe na maũndũ mothe, ke mĩciĩ ĩtuĩke mĩciĩ ya kĩrathimo, mĩciĩ ya ũhotani na mĩciĩ ya ũingĩ, matikae kwaga. Tũraria abundance thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, ũhoro wa gwĩtĩkia na gũkwĩrĩgĩrĩra ũtũre wĩ gĩtugĩ kĩao, manyitĩrĩre maũndũ-inĩ mothe. Arĩa arwaru mahonie, arĩa mena mahinda maritũ Mwathani marute hau, arĩa me mathirĩ-inĩ Mwathani makombore, ũmarute hau, ũmarehe kĩrathimo-inĩ gĩaku. Na tondũ wĩ Ngai mwega na mũtugi, twĩ mbere yaku, nĩwe ngoro citũ na meciria maitũ na gĩtũmi gĩa kũruta nĩwe wĩ nakĩo, gĩtũteithie kũmenya atĩ nĩ gũgũcokeria ngatho na kuga nĩ ũtwĩkĩte wega. Ithuothe hamwe Mwathani, ũtugi waku tũtingĩhota kũũcokia, tũtingĩhota kũũrĩha, tũngĩhota kũũiganania na maũndũ marĩa twĩ namo tondũ mothe nĩ maku, no tũhote gũkũgoca na gũkumia na kuga nĩ wagĩrĩire. Aya monie wega waku, matongorie, marĩithie, maronekerwo nĩ hinya waku mahinda mothe, na nĩ kuma rĩu nginya tene ona tene. Thank you, asanteni sana. Thanksgiving, karibuni. Thanksgiving. kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ tũtirĩ na ciugo njiganu, nĩ harĩa tũrutĩte o mũndũ nĩ harĩa Ngai ĩkĩte atĩa amũrutĩte, ũkaigua tũtirehaga mbeca. Kũrĩ marauga atĩ nĩ mũbango wa kanitha gũtonga. Rĩu no ũtongie kanitha wewe kwanja, nĩkĩ ũngĩũhe na nĩguo ũhetwo nĩ kanitha akũhumba riri na ũtugi wake. You can't give to the church give to you. Ana mareciria nĩ gũcorera kanitha rĩ, it is not. Nĩ ithuĩ tũcoreirwo nĩ Ngai. So when you come before God to give thanks, you open your heart to him and say you've done it. You've done it. Akũruta ũgwati-inĩ agakuhe indo na mũndũ acokagia ngatho nĩ ũtugi wa Ngai. So we thank God for you na mũtũrie the attitude of thanksgiving. It's not an occasional act. It is a constant attitude. It's not a constant. It is not that act. It's not an event. It is an attitude of grace. So we want to speak blessings into your lives. Whatever you are thanking God for, He knows. And the way you are doing it, He knows. So go ahead giving thanks to God in your heart, in your mind, and whatever else that He provides a way out of it. So we thank God for you. Mwathani, we have no equal words. Njiganu cia kuga nĩ ũtwĩkĩte wega. Twana twacigweta tũtigaga maũndũ maingĩ ũtwĩkĩire tũtararirikana. Gũtũmenyerera, gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ na wa meciria, gũtũhe gĩkeno, ona gũtũkinyĩra matukũ maya ngũmũnogoci wa gũcokerera. Amwe aitũ magereire mahinda-inĩ maritũ ma guoya na gwĩtigĩra na nganja, no mũthĩ nĩ moka kuga nĩ wega, tondũ ti therũ matirĩ harĩa mambĩrĩirie me gĩkĩro-inĩ kĩngĩ gĩa gũcokia ngatho. Arĩa maumĩte ũgwati-inĩ Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wao, no arĩa ũtugĩte na kĩndũ manatanya na kwĩrĩgĩrĩra
na moyo matikagia nako na ni umahete tondu we niwe muheani niwe thuthuragia ngoro ukamenya niki kiagirire aya mwathani twaria kirathimo iguru ya miturire yao monekere na njira cia mwanyeke maturie that attitude to say that you've done it for them. It is an act of worship. In monetary terms, it's not enough, but in their hearts they are proclaiming your goodness. Watch over them, heal them. Mahe mweke magucokia ngatho hindi ciothe maundu-ini mothe. Twaria kirathimo micii yao, twaria kirathimo ciana-ini ciao, mwathani twaguthaitha ruothe mekaga ugacire na makinyanire maturie ngatho wendo-ini waku na magutungatage makimenyaga we wi Ngai na ni kuma riu na hindi ciothe. Amukirai kirathimo giake, amukirai wega wake. Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwena district igeriroka kuhanda mbegu Bahati na Muthaiga. Karibuni. Bahati muthi mwena uria na Muthaiga haha. Tuharakishe watu wa Bahati tuje hapa. Watu wa Muthaiga wasimame hapa. Kanisa tusimame, turugame. We thank God for the 2 districts. Ni undu wa guka kigongona-ini kurehe sacrifices. Ndiria tukurehe reke tugatiga guciita mbegu, tunaita ni sacrifice. Ni kwirutira. Ni matoleo ya kujitolea. Ndio Mungu atende jambo. Kama the Muthaiga district yao wanasema ni sacrifice ya the new beginning. Ya yenu for the year. Now Bahati yao it is for the year. Praise be to God. Riria hindi ciothe tukuruta kindu gia guturugamirira mwaka ni kiendaga kuheo ritwa. Riu turauga ati ni kwirutira, ni sacrifice ya kwirutira Elder Boro nigetha Ngai ambaniririe hamwe na ithuĩ. Ni sacrifice ya kwirutira mwaka uyu, no mutigakiuge ati mwaka uyu riu mutikuruta ringi, muguthie na mbere na kwekira hinya kiria mwaruta. Nigetha Ngai mwaka uyu atwarane hamwe na inyue. Mwathani arogocwo. Kwa every time tondu nejwe ni tuguthie na mbere na kuruta ta kanitha, ta district, ta grupu, riria riothe tugucamania tukenda kuruta kindu twi hamwe, reke tugitage it's a sacrificial offering we are giving unto God. Na Ngai ni ari tuhe kahinda mchungaji muthenya umwe twari about types of giving. Nigetha riria tuguka tugoka tuerewete na hindi riria twaruta
twe hamwe ona weika baikara oguo maitu witu ukauga ni turarutire gya kwambaniriria hamwe na Ngai no ona no urehe weika uge nataka kuanza na Mungu nataka kuandamana na Mungu mwaka huu no ukeweika uge ndirarutira sacrifice a sacrificial giving for my children no uge ndenda kurutira ciana ciakwa ndenda kurutira mathomo ma ciana ciakwa ndenda ona ithu twe elders no tucokanire tuge turenda kuruta ni undu wa mwaki wa kigongona Ngai athie na mbere ku fan up thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Acheni tuombe nĩ twagucokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa district ya Bahati nĩ tondũ wa district ya Muthaiga nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa kũmahingũra meciria mao ũkamamenyithia atĩ nĩ kũrĩ kĩgongona kĩrutagwo gĩkarehwo kĩgongona-inĩ gĩaku nakĩo gĩkamatetagĩra Mwathani. Twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu atĩ sacrifice ici marehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani nakĩo nĩ gĩkũmahe backup mĩtũrĩre-inĩ yao wanapoendelea na huu mwaka. Lord, may they receive heavenly backup. Washike na mkono Bwana, uandamane pamoja na hao hatua kwa nyingine. Mwathani Ngai district ya Muthaiga ĩraigerenda kĩambĩrĩria kĩerũ mahe kĩambĩrĩria kĩerũ mawĩra-inĩ mao mahe kĩambĩrĩria kĩerũ mĩciĩ-inĩ yao mahe kĩambĩrĩria kĩerũ mawĩra-inĩ marĩa marutaga even in each and everything. Twamahoera kĩambĩrĩria kĩerũ nĩ twĩrĩre wambanĩrĩria Mwathani Ngai wambagĩrĩria maũndũ mega maũndũ marathime maũndũ mahingũrĩirwo igũrũ mahingũrĩra igũrũ wanapoanza katika jina la Yesu Kristo. Wanapoendelea na elder wao Bwana tondũ no mũgeni district-inĩ no Mwathani twamuhoera wisdom twamuhoera Ngai ũgĩ wa magegania wa kũmatongoria nayo neema ĩrĩa ũheanaga may it be upon him in the mighty name of Jesus. May you bless Bahati people as they continue walking along the year. May you open many doors for them in the mighty name of Jesus. Marathime Ngai, revive them in the name of Jesus katika jina la Yesu Kristo. Na rĩu Ngai nĩ tũkwenda kwamũkĩra indo ici kĩgongona-inĩ gĩaku tũgaci-sanctify na tũgaci-set aside cikĩrehe irathimo Mwathani kĩgongona-inĩ gĩkĩ cikĩrehe ngumo na ũgooci kĩgongona-inĩ gĩkĩ na irathimo ciaku Ngai iroge igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twetĩkia. Tutireketie already ciana mũrarĩ kĩrĩma-inĩ mũke nĩguo tũheane sacrifice itũ. Ladies wote wale tulikuwa maombi, elders wale tulikuwa maombi pia, Frank na Nyaga tukuje hapa nigetha turehe kĩgongona gitu kĩrĩa tũrarutire kĩgongona-inĩ gĩtuĩke accepted na nigetha na ithuĩ to receive heavenly backup. Tukaribia hapa, kwani tunaogopa madhabahu? Magoti zote kanisa tusimame. We nĩwe Ngai hĩndĩ ciothe nĩwe hingũkĩirwo nĩ ngoro citũ na meciria maitũ mothe makamenyeka nĩwe na nĩguo twĩraga gũtirĩ ũndũ wa thiri we ũtoĩ. Tuoka mbere yaku mahinda ma Mwathani tũgĩcokia ngatho na tũgĩgũkumia nĩ ũndũ wa kũheana mĩeke mĩingĩ ya gũgũtungatĩra na kũgoca na gũgũkumia. Ona rĩu aya mararĩ kĩrĩma-inĩ maoka kũmatha ũthiũ waku tondũ
uratwira ati maundu maria mamathagwo kuma kuri we ti matuhuna matithiraga. Maundu maria mamathagwo maundu-ini mangi ni maihinda na magathira na makahituka, no wega waku nduhitukaga, uturagia andu aku na gikeno, uturagia andu aku na thayo. Aya twaria kirathimo magitire no meke wega kuri maundu marakwariirie na maragwita ni tondu wamo, ni undu wa micii yao, ni undu wa biacara ciao, ni undu wa maundu maria umatugite namo na maundu maria matanyite kuma kuri we. We niwe muheani, niwe mutugi. Twaria kirathimo iguru riao, matungatire, monekere na njira cia mwanya kuri ciana ciao, ke mone gikeno na mone thayo, na tondu thayo umaga kuri we na niwe uheanaga, niguo turetia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Marogia naguo, maramukira gikeno giaku, maromukira utungata waku, tondu utungata waku ni wa hindi ciothe. Meke wega, aria moritwo ni thayo mahe thayo, aria moritwo ni hinya Mwathani mahe hinya, aria mari mathire-ini mahotanire. Maundu-ini mothe twaria kirathimo giaku, tondu andu mokaga kuri we tondu niwe hinya, niwe uhoti. Mokite hari we nigetha matuge no tugi munene, niguo kwiheana kuria meheanite ni tondu wa wira uyu, wa tondu wa utungata wa miturire yao. Twaria uhotani iguru riao, marona viva yaku, twarana hamwe nao mahinda mothe. Nduma-ini mahe utheri waku, kirima-ini mahaicie, na kiria mangienda ukamahe, kuria mangienda guthie ukamatwara, na tondu niwe njira, ni uhoro wa niwe muoyo. Twaria uhotani waku iguru ya miturire yao, mahe thayo wa ngoro na wa meciria, mature makumagia ritwa riaku, tondu ici ni ciana ciaku cia gwitikia. Matungatire, twarana hamwe nao ihinda riri na mahinda mothe ma miturire yao, na ni kuma riu nginya tene ona tene. Amina. Asanteni sana, pokeeni neema za Mungu, na may your petitions be heard from God. Charity wa boy, ndio kawe kuo. Charity. Chukati, ati anataka kukuambia. Mzee yako wapi? Oh, you're here. That's good. They want to give thanks for their kids, for their kid. Oh, ni mule kage tu. Akana gakuongerera. Kau kage ni gaguthi na mbere. Muke. Eule. Andu magucokia ngatho ni gitumi kiega, tondu yukuririkana tukihoya utagite kana gaka. Tukiuga nige guciarwo wega na gaciarwo gekega na riu nugo kahana. Tiki gikeno. Wekirwo kaundu koiga ni wega. Aka ni ngujirikana nu. Ndakigwa wega muno riu ni ukuhona na rua. That's grateful. Ni ngai. Sawa. Turei maru tuhoe. Kanitha rugamai. Ngai we uturaga tene na tene, uhoyagwo maundu ni andu aku no kamatuga namo. Kiheo giki kia mwana twaria kirathimo iguru riake. Tola Samueli wa murehire nyumba-ini yaku na agitura ku agitura endungata yaku na njira ya mwanya, ni undu ari kiheo kia mahoya. Nake mwana we Mwathani twaria kirathimo iguru riake, akuri akiendagwo niwe na agituikaga ndungata yaku na njira itiganite, nigetha kirathimo giaku kionekage hariwe. Muhe ũgima wa mwĩrĩ na wa meciria no mumenyagirire, nigetha ndakae kuhotwo ni mathina ma ciana, no ahotagwo ni wendo waku. Mukurie akure akinenehaga akiuhigaga, na ningi agituikaga ndungata yaku maundu-ini matiganite. Mwike wega ntwaguthaitha na waciaria Mwathani monete ni wega guka gucokia ngatho na kuga ni womekeire uguo. Turagatha ritwa riaku ni tondu wao, monekere na njira cia mwanya, maira mao marogacira, uria wothe mekaga marogea na viva yaku. Uma establish nigetha mature mari ciana ciaku kuna. Twamaneana moko-ini maku Mwathani,
marogacira na makinyanire maundu maria mendaga gwika tondu we wi Ngai mwega nigetha mature mari andu a ngatho mature mari andu a gucokagia wendo waku na njira iria ungimahotithia nacio mahe ngwataniro mahe kwendana na gutugana nigetha mature me ngwataniro na me kindu kimwe tondu gucio niguo wendo waku to maiga guoko-ini gwaku miturire yao moko-ini maku monekere na njira ciaku ni kuma riu tene ona tene amen. Thank you. Deacons. turoka mbere yaku kigongona kia uthingu tugucokeria ngatho na tukiuga ni wagiriire. Thengio Jehova ni undu wa ciana ici ciaku Ngai ati merutira gukuhe Jehova Ngai kiria umahete. Twahoya Jehova ungituika wa kumarathima twaciambararia na iguru kuri mwathani kuko kwena mundu taraigua wega through kugerera iheo ici maheana twayo tuika wa kumahonia baba na kungituika kwi angi marehe Jehova mawira mao methi we wonaga Jehova we hitho-ini utuika wa kumararamiria mihaka ni twagutia Jehova twiga ni thengio baba mwega ni ugite tutigoke nyumba yaku moko matheru
matheri na nĩ mahingia wendi wao Ngai. Baba mwega kĩamũkĩre gĩcunjĩ gĩkĩ Ngai, tũkĩmenya nĩ kũrĩ angĩ mangĩenda kũheana na matinaheana. Tũhoya Jehova ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, kiumia kĩroka ũkorwo wamahe nĩguo makũhe, nĩguo nao maigue maiganĩra ngoro. Twagũtĩĩa Baba, twagũcokeria ngatho, tũkĩmenya gũtirĩ ũngĩ tawe na gũtikagĩa Mũrungu ũrĩ tha. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Thank you Elda, nĩ tondũ wa gũtũtwarithia wega kahinda-inĩ gaka tũkũruta Biblia citũ na nĩguo tũhote gũthoma mathomo maitũ marũmanĩrĩire. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩkuma thĩinĩ wa Isaia 36 verse 1 to 15. Isaia 36 verse 1 to 15. Ithomo rĩa kerĩ thĩinĩ wa John 13 1 to 15 tũgĩthomerwo nĩ athomi aitũ. Wa mbere nĩ Lucy and the next one ni Esther. Bwana asifiwe. Tuguthoma Isaia 36 kwambĩrĩria kamũhari kemwe kinyagia 15. Oko nĩ muonete nĩ tũgũthoma. Na rĩrĩ, mwaka wa 14 ĩrĩa Hezekia mũthamaki akorirwo athamakĩte rĩ, Senakeribu mũthamaki wa Ashuri nĩambatire akahũrane na matũũra mothe marĩa mairigĩtwo ma Juda, akĩmatunyana. Nake mũthamaki wa Ashuri akĩrekia Rabishake oime Lakishi akinya Jerusalemu Hezekia arĩ na mbũtũ nene ya ita. Nake Rabishake akĩrũgama mũtaro-inĩ wa karia karĩa ka rũgongo igũrũ, o karĩa karĩ njĩra-inĩ ya gĩtwari ĩrĩa ĩgereire gĩthaka kĩa mũthambia nguo. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Elikimu wa Hilikia ũrĩa warĩ mũrori wa maũndũ mothe ma nyũmba ya mũthamaki magĩthiĩ harĩ we mena Sebina mwandĩki marũa na Joa wa Asafu mwandĩki wa maũndũ ma ihinda rĩu. Nake Rabishake akĩmera atĩrĩ, thiĩ mwĩre Hezekia ũyũ atĩrĩrĩ, mũthamaki ũrĩa mũnene, o we mũthamaki wa Ashuri, akĩũria atĩrĩ, mwĩhoko ũyũ ũtũire wĩhokete nĩ ũrĩkũ hihi? Niĩ nguga ũũ, ũtaarani ũrĩa ũtaaragwo ona hinya ũrĩa ugaga wĩnaguo wa kũrũa mbara no ciugo cia tũhũ. Rĩu-rĩ, mũndũ ũrĩa wĩhokete nĩgetha ũneme-rĩ nĩ ũrĩkũ? Atĩrĩrĩ, we wĩhokete atĩ nĩ ũgwĩtirimia na kamũrangi kau kagondoku nako nĩko Misiri. Na rĩrĩ, mũndũ angĩtirimia nako kamũtheca rũhĩ kamũtũrĩkie. Ũguo nĩguo Firaũni mũthamaki wa Misiri atariĩ harĩ andũ othe arĩa mamwĩhokaga. No mũngĩnjĩra ũũ, ithuĩ twĩhokete Jehova Ngai witũ-rĩ, githĩ ũcio tiwe Hezekia atharĩirie matiri make ma kũndũ matũgĩru ona igongona ciake. Na agĩcoka akĩra Juda na Jerusalemu ũũ, mũrĩhoyagĩra Ngai mbere ya kĩgongona gĩkĩ, na nĩ niĩ ngũmũhe mbarathi ngiri igĩrĩ. Ũngĩkorwo we mwene haku wakĩhota kwĩyonera
angĩkorwo we mwene haku wakĩhota kwĩonera acihaice rĩu ũngĩkĩmaga rĩ wakĩhota atĩa gũtũma ũmwe wa anene arĩa anyinyi mũno na athigari aitũ ithuĩ ndungata cia mwathi wakwa ahutate ore na ũtũũre wĩhokaga Misiri nĩguo ũteithio na ngari atĩ nyambate hũrane na kũndũ gũkũ nĩkũnine Jehova atarĩ ũhoro-inĩ ũcio. Jehova nĩwe wanjĩrire atĩrĩ ambata ũthiĩ ũkahũre bũrũri ũcio ũnine biũ. Hĩndĩ ĩyo Elikimu na Sebina na Joa magĩkĩra Rabishake ũũ twagũthaitha aria na ithuĩ ndungata ciaku na rũthiomi rwa Suriata nĩ ũndũ nĩtũkũrũigua na tiga gũtwarĩria na rũthiomi rwa Ayahudi. Andũ aya maikarĩte rũthingo-inĩ igũrũ makĩiguaga. No Rabishake agĩcokia atĩrĩ kaĩ mũgwĩciria atĩ mwathi wakwa akĩndekirie harĩ mwathi wanyu ona harĩ inyuĩ nĩguo ndĩmũhe ũhoro ũyũ na ndekie harĩ andũ aya maikarĩte rũthingo-inĩ igũrũ ona aya maikaria maĩ mao o ene na manyuage mathugumo mao me rũmwe na inyuĩ. Hĩndĩ ĩyo Rabishake akĩrũgama akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akĩaria na rũthiomi rwa Ayahudi akiuga atĩrĩ inyuĩ ta iguai ũhoro wa mũthamaki ũrĩa mũnene mũno o we mũthamaki wa Ashuri. 14 Mũthamaki ũcio oigĩte ũũ menyai mũreke Hezekia amũhenie nĩ ũndũ ndehota kũmũhonokia. 15 Ona ningĩ menyai mũreke Hezekia atũme itũũra rĩrĩ rĩtineanwo moko-inĩ ma mũthamaki wa Ashuri. Icio nĩcio ciugo cia mwathani ũrĩa wamũthomera nĩ Rucĩthuũ mwathani mũhonokia wa ngoro yakwa. Mathomo no marathiĩ na mbere. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo. Ithoma rĩa kerĩ tũrathoma thĩinĩ wa Johana 13 kwanjĩrĩria kamũhari kau ka mbere. Kinyani hau tũthome. Tũthome. Na rĩrĩ gĩathĩ kĩa Bathaka gĩatua gũkinya, Jesũ nĩoĩ hingo yake nĩ nginyu, oima gũkũ thĩ athiĩ gwĩ Ithe witũ. Na tondũ nĩendete andũ ake mwene arĩa marĩ gũkũ thĩ, nĩ kũmenda amendaga nginya o kĩrĩkĩrĩro. Na hingo ya kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ, nake mũcukani arĩkĩtie gwĩkĩra Judasi Mũiskariota mũrĩ wa Simoni ngoro ya kũmũkunyanĩra anyitwo. Jesũ agĩka atĩrĩ akĩmenyaga atĩ Ithe witũ nĩamũnengerete maũndũ mothe agakĩmaiga moko-inĩ make, na atĩ kuma nĩoimire kwĩ Ngai
na nĩ gũthiĩ agũthiĩ o kwĩ Ngai. Agĩũkĩra akiuma metha-inĩ, akĩiga nguo ciake iria cia igũrũ thĩ, akĩoya gĩtambaya gĩa kwĩgiria, agĩkĩoha njohero, agĩcoka agĩkĩra mbakũri maĩ, akĩambĩrĩria gũthambia arutwo nyarĩrĩ, akĩmagiragia na gĩtambaya kĩu ohete. Agĩgĩkinya he Simioni Petero, nake akĩmwĩra, Mwathani, ũkuuga ũthambie nyarĩrĩ we? Jesu agĩcokia akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ ũrĩa ngwĩka we ndũĩ rĩu, no nĩ ũrĩmenya thutha-inĩ. Petero akĩmwĩra, ndũrĩ hingo ũgathambia nyarĩrĩ ciakwa. Olĩ. Nake Jesu akĩmũcokeria akĩmwĩra, atĩrĩ, ndaga gũthambia-rĩ, tũtirĩ ngwatanĩro nawe. Simoni Petero akĩmwĩra, Mwathani, no gĩthambie, no to nyarĩrĩ ciki, thambia moko onamo, ona mũtwe. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, ũrĩa wĩthambĩte mwĩrĩ wothe, ndarĩ na bata acoke gwĩthamba hangĩ, tiga o nyarĩrĩ. Nĩ mũtheru guothe biũ, na inyuĩ mũrĩ atheru, no ti inyuothe. Amu nĩoĩ ũrĩa ũkũmũkunyanĩra, nĩkĩo oigire, mũtirĩ atheru inyuothe. 12. Akĩrĩkia kũmathambia nyarĩrĩ na kwĩhumba nguo ciake, na agĩcoka gũikara metha-inĩ, akĩmera atĩrĩ, nĩ mwamenya ũguo ndĩmwĩkĩte. Mũnjĩtaga mũrutani na mũkanjĩta Mwathani, na nĩ wega mũkiugaga ũguo, amu nĩguo ndĩ. Na rĩrĩ, niĩ ndĩ Mwathani, niĩ ndĩ mũrutani, ndagĩkorwo thambĩtie nyarĩrĩ cianyu-rĩ, nĩ mwagĩrĩirwo na inyuĩ mũthambanagie nyarĩrĩ inyuĩ ene. 15 na nĩyo ya mũico. Amu nĩ kũmuonereria ndamuonereria, nĩgetha na inyuĩ mwĩkage ũguo ndĩmwĩkĩte. Mwathani arathime ciugo ciake. Marĩtwa makwa nĩ Esther Ngũgĩ na ndĩ mũhonoku. Amen. Nĩ wega athomi aitũ, kahinda-inĩ gaka tũkũrũgama na igũrũ tũgoce Mwathani na rwĩmbo rwa gũkaribisha mũhunjia hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo mĩgwate. Praise team. Israeli, manite
Bwana asifiwe. Praise be to God. Muko gaidio. Bwana asifiwe. Praise be to God. Ona tugaga gukena ni undu ngiri to tukenirio ni Ngai na gutuhe mweke na mweke uyu. We thank God for this moment. Let us pray. Amukira ngatho citu mwathani ni utwendete ni uturumbuyagia. Tutiri ho ni undu wa itumi citu cia gwika wega no twiho ni undu wa grace yaku. Ugatumenyerera, ugatuhe mweke wa guka kuina na kugoca ritwa raku na kuga ni wagirire gukira maundu mothe. Tuonie njira, tuonie wega waku. Ona riu ukire na undu wa kiugo giaku thiini wa ngoro citu, twikire hinya, twete na hinya. Tumiririe kura twagirwo ni kumiriria, nigio tumenyithie wendo waku nigetha tuharirike, nigetha ukiyira kanitha waku ukore twi tayari. Unguo turahoya, tukumie ritwa riaku mahinda mothe. Na ni undu wa Kristo munokia ngoro citu. Amen. It's quite a long time since I stood here. Jirega goko o tugithambia andu maguru. Ndio kana Herodas ni matherire kana ni twatherire. Since then tugire mundu athambio aumere ukirai agathamba ni uti horo wa gutinda kirai tondu gwiciria nikio kanitha wina haro tondu andu aria magirwo no gukoma githie nja guthambania mari o kirai mutungatirie kirai elder mekirai ndiko ni mekirai aya riu andu mara mundu ageria kurutwo maguru akoiga ndeku tinda arathera riu ni hinda ria kumakira wakati wa kutoka kwa basin ume kirai uthio ukaruta ira tondu Ngai ni agwikite wega agutuga ni watugika thio ugatugane. That's a message. Uria wikirwo na thio geke ore ongi ungikorwo ngereretwo ciaku ciario tiga kwaria ciene we urarakara niki ciaku ciario no kiaria ciene ukanywa ndubi ya kwene na ukaria ngwaci we ni ukunina ngwaci o ici o ngwaci igire hau ukiaria ndeto cia gikonyo hau kuma rire okire na riu hau akinyite tutirona agithie wega hau tangioka onge muraimu no kanina andu mokiaria horo ucio no kuri wongererwo tondu ni uria ndirona agithie ri nigi ukaria ukuhunira ndeto ciakwa atayu think ti wega kana hau ni hega hau ti hega wako wi muthemba ucio tiga roro ucio withambe no thambia acio ake. If you read carefully at this text, particularly in Isaiah 36, yugaga ati the Israelites are at siege. Siege ni gukirirwo ni kuga mutiri na njira ya kuma muri ugwati-ini no nduri na njira ya kuma. And what had happened is that Samaria had fallen down. The two tribes, Samaria had fallen down. Judah was also at siege. Ona Judah yaligina mera gwati the Judah kingdom yera gwati nita mutumia oragia mwana no ni agire mweke wako ni agire power ni agire energy ya kugia mwana ni tondu utanyite kugia na ni wagie njira ya kugia it's painful wetereire ndu hingie ugakora nduri na hinya wa kuhingia hau ni kugoca kana ni kuria ugwikate utanyite maundu manene mekika ugakora the worst has happened or you have no energy to drive it out. It is very painful indeed. Kinyete ndi ya kuhika na nduri mundu rakwariria na ni urona ni ukinyete hau koria kaya andu makinya hau magekwa ate na nwagire nginya ngeithi fara we no urageithani utindi ukigeithia andu hau ndugukinoga. You know it's painful. Ugekira ngua ndune rucini hwaini ni ngwekira ya blue andu makoiga toy wa ngiro ndi matiratira mai kugeithia mareciria we windu wekira wekira guti hindi uragirira hau ni kugoca kana ni kunoga yoke ati nguo ici ndigå ithima nyingä må no Samaria had already fallen down and Judah was not able Judah ndiarĩ na mweke wa gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka. You might be in the Samaritan kingdom where things has fallen down. Ule urenda gwĩka gũtirĩ ũrarũgama na ũrĩa ũrũgamĩte ndũrĩ na kĩene mũbango matanya merirĩria maku ũrĩa wothe enda kũhingia nothing is happening. You just feel like you have no energy. You just feel like it's fallen down. Just reflect about your own life. Just I reflect about my own life.
you see things, many things as foreign. Peace, thayo kora, gikeno gikora, gwatani, those things they have foreign. So that was the state in which the Israelite kingdom, both kingdoms, were not promising. And then Samaritan, the Judah one, it is said a time had come. They were equated to a time when a woman is giving birth, but the energy is not found. There are two risks: either you lose the baby or you lose both. And it was at that point, that edge, that painful time. Leo raigua ati nie ne gorus gikeno giakwa, ne gorus hinya wakwa, ne gorus kaigua to gutekerea gigiafata. That time, it is at this particular circumstance that the king of Assyria, ura wari iguru, mari iguru muno, mahoya ngai cia mihianano, nio riu me iguru na nio maroiga. And the Israelites were just there. It was painful. Just reflect about your own life. Taro haria umete. We mwena wa Samaria kana we mwena wa Juda. Mwena wa Juda ni kule morale mo ni kuhingia uria kwagireire. They can't do it. They are desiring to do great things, but they cannot do it because the strength is not found. They want to do this. They have projects they have lined up. They have things they want to accomplish, but the strength to do that is not there. Ena rwimbo renda kuina, ena ndumire, ena undu arenda kuhingia, but the energy is lost. It's not there. The voice is lost. The energy, the strength. Judah was at pain. Pregnant, but you cannot deliver. Oginyokora gati ne da inagani eno riu. Ne ya etagwa ate adeo. Edeno etale etasiaraga kindu na ni ikaraga hinda inene. No ndegaciara kindu undu etagwo ya andu ya muthuthuma ugatura andu makaiga haiya ona ni urathua na maguru ni maimbire no nduri kindu ka tindo gitua mata no ndu uratua mata ukiaga kuria itunguru nduri kindu geka atia urecira witio ni nini ugakuwa mwaka mugime tondu ndeo ndiri time ni ugakuwa mwaka ona ti umwe badego tajiro kuite ndeo kwaja tawe ngihanirwo atia mwaka ugathira mwaka ungi ugathira undu uri wendaga kuhingia nduraumira nduri ndurahingia no andu marona we very expectant urugamite uguo na mundu ithendera ukugeithia na guoya principle no kirie na kio gitiroima. It's very painful. A time had come for them to give out results, but the results were not found. It's very painful for Judah. Sometimes we are in the Judah situation when we want to give out the best, but the energy is limited. We want to give the best, but the energy is limited. I want to do the best I need to do, but the energy is limited. Ndenda gwika wega, ndenda yujuga ati members yothe toni kio ratumirwo sociani ati members yothe magathie iguru. Tikuti mundu gatigwo guku thi wacira. No iguru. Ni muraharirio ati muthie iguru. Ange makoiga ucio muhariria ri. Vaigua nake. Haririo meku no muhariria hakuna kitu. Sira mundu angikinyia handu. The Israelites were at that point. Moragia, when will this end? Monagasiarwo, gukagena deliverance. When are we going to have this? When will people talk the truth and walk in it? When will that happen? When people are prepared for heaven, and their priorities are different. Because when you're prepared for God, then our priorities are different. We share, we walk together, we work together, we help each other. When will this time come in the church? When I find you as a brother, when I find you as a sister, when you are fallen down like Samaria, I lift you up. When will this time come? When you care for one another, when you walk
the first love that we had, that wale mafatini. When will this love come back? Then we share. Ti mundu akwirwo jigua ati ndiakire ku ati andu momokaga magathi ku. Na riu mundu angikwirwo ati ni wa mwena uriku. Ni ari indo kana ndari ni getha gacerwo ni aria mari na hau ngari no cione parking. Tondu ngweci ya ingi matiana ngari hindi yo twari mafatini. Andu mathiaga maguru makagocana magakenera mwathani na makeheana. Mundu ucio akaigua ngai hamwe nake. No riu tondu gutire parking no guthire andu aramba a maguru. Na acio maguru ona amwe ni maraiga kwina rukungu ona matirahota guthie. Koguo wakwirwo withike kana uthikane ni hakumwa mwande ti guku riu. Riu twi Samaria. Andu me Samaria maundu ni maforire apart. Andu me Judea things cannot be me Judah things cannot be done. They are necessary, but they can't be done because the energy to do that, the love to do that, the spirit to do that is limited. It's not there. And the Israelite at this point, the second thing is that when rĩrĩa maũndũ me moru biũ ningĩ magĩkorwo nĩ ndũmĩrĩri ya njũru mũno maũndũ ti mega, but the messages that are coming are also not fulfilling. They are also matiraheo ndũmĩrĩri njega. Because the king of Assyria through Sankerib wrote a letter. A letter was written. Makiro acio goro maraigua ati mena thina. Ni maneo marua maya mamenye uria megwika. Tigo guo marauga ati they have fallen apart. Tigo maraiga marenda gwika undu matirahota. Matumire marua maya. And the letter was written. What was the content of the letter? Merirwo mwitikire tumwathe. Mwitikire tumuikare mwena witu. Neketha moikara mwena witu tutikumuria na inyu muhoyage ngai citu muthire na mithiire itu na mu practice our culture. If you do that, you have no problem. We ungika ata hau koroni ni ngiekire atia koroni wo ngiekire atia uhatiriirio ni mathina uthinikire na riu mweke ni waheanwo ati riu nduguthina ringi na ni ujathiki. You compromise your faith, you compromise your values. Urerwo ati tigana na ngai waku, tigana na hinya wake, tigana na uhoti wake, tigana na tha ciake, uke thaini cia citu. Thaini citu ni kuga ni tha cia andu. Uke hare andu kana maundu maria mekuo utigane na ngai. Now they were given a choice. You either give in, if you don't, these are the consequences. Makiro muona mwarega inywe niguo marwa mandikitwo hau. Muona mwarega hau kianda. Muona mwarega irio cianyu ni kioro kianyu. Muthugumo manyu kioro kianyu ni kio muririaga. Hau ungika ate kuga he wega ni ate hau grace. Aikorwo tugukinya hau ri wega ni ate. Hadu hao ni mwene ati ni aritu. Kiuraiga mukuheana tuhei. Tondu riu twarega ri twakona tugukinyio hau murenda gutukinyia ithuĩ kwisha. That the state that we have come to. Ati Ezekiel nake akirugama akiuga it doesn't matter. Marwa ni maandikwo na ni wega ona uguo murega mugutwika tutire na nganja naguo. Ezekiel akirugama akiuga ohoro ucio tutire na nganja naguo ona ni twi uria mwikite andu aria angi. Ahu atiri na nganja. You can do that. Ni twi hinya wanu ni ukinyite hau. You can do it. We have no problem with you. Akiarahuka eragwo ati he took the letter agithii nayo nyumba-ini ya gutunganwo toria tukite kurehe marua maitu maria twandikirwo marua messages iria tu receivete. We have come here to bring them to God, before God. Tutare na guoya kana nganja o mundu ena marua make. We kimata kenaga tondu kiri na maundu maritu no andu ni mokite kurehe marua mao maundu maritu ni mathiri ni mathina ni kumenwo ni kunyararwo ni kuhuthio ni kwirwo ndungihota tondu na nduri na kiria wi nakio ni kwirigwo ni kuria ni nginyari ni kuremwo ni kuruta kindu kia wega ngoro-ini ya urute kindu kingioneka ni ihu riu ria muthuthu muroiga ricenjio rigie mwana uciare
undu ucio utanyite no geterera hinda iraya utarahinga ukera Ngai niwe ndihokeire marua maya I have received a letter. We have received letters. Ti uguthina na ndugutukia andu anyu no ni ogwitukia kaigua pain to kurara utarite ona kurwara ni ukurwara. It was not easy at any one point, but Ezekiel stood up and said, it doesn't matter. Okay, we have read the letter, we've read the content, but we are not going to give in. So Ezekiel went out and told the people, don't despair, don't despair. And this is a message we are telling each one of us. Economy ore hana, but the message, don't despair, don't despair. Yes, don't despair. Don't ask me what is going to happen, but the message, don't despair. Tondu riwa riri ni ria mwene, mbura ni ya mwene, matu ni make, uria kwenda na ithuĩ negwika. Angenda gutunina tuinuke tukahuruke gwake ri tikabaguo wega. Oro riu tuinukire tuhuruke tukainage uguo twendaga kuina. Akwa kwendera matu we na korwo kwi ainithia mainithie tugoce tuge horo ni wa athira katwetagirira kitiga kuinuka. Riu tutingimakio ni riwa kuingiha nitingihe atutware kuria kwenda kiriake ithui tutiramaka. The messages are not right at any one time. Hesiana haria athuri ona gutire message iroka wega. Muthuri wa mwikira iro akwa ati hey wekira cumbi ningi wongerere mai na gutire mai oko we Nairobi thufu uyu wa kiro riu ucoka tute ku mai ma kuhuthia guti handu hena thayo everywhere. But Ezekiel said, don't mind about it. Ithuĩ tutihoya ngai cia mihianano, tutihoyaga hinya wa andu, uroturaga ki uraturaga muoyo. Ucio niwe twi nake, ucio niwe we wi nake, ti andu anyu kana maundu maku kwagira kana guthuka. Wi na ngai ucio turaga muoyo, no cio kwehete muoyo. Kai uthiaga naki, uthiaga ni kunywa iria ona uririgari urahota kugura tangikihota. Iti ngai na wega wake o uguo tu wega wake otugi wake. Ezekiel agicoka atuma marua, atumirwo marua amahe mbere ya ngai akiaria horo wa marua macio kira ngai we ni wendane kurumo ku turumitwo kunyarara ku tunyararitwo ni wetwa ikana idure okwenda riu hatiri undu ungi. We've brought it to you, ikana idure okwenda, we are at your will. Acoka kiumaja athoma maundu macio amandika, acokira kiumaja agithie akira andu, don't despair, mutikage na thina, ni ndanengere mwene maundu maitu menau. Andu makaga timena ngai eke atia ta hinda ta riri na kuhuta na guthina na kwaga. Na keze kira koiga menau ni muti atonya nyumba kwa nyumba, mutikage kugia na thina wa kimani, maundu maku ena mo koiga ugagitigwo kiugaga egwika atia namo ucio waneyo ena mo niguo turoiga ucio ngai uturaga muoyo ena maundu maku, maundu makwa ena mo. Wetiki uguo ukagia na thayo, ona gutari thayo ukagia na kwirigirira. Hau mutingiuga amen kae maundu maku menau andu anyu ndaigua nawe ni ukuona uguo magite ona niguo uguo wagite niguo magite. Maundu maku matire na andu anyu, matire na situation iro ragerera, maundu maku mena ngai ucio turaga tene na tene ona hindeo ukinyite thi ni yake. Hau uri koni bottom up eha na wathi up ithe ndakire iguru ni kwatari koguo bottom hau up hau. Ona andu mau marauga ati na niguo marutire wira munene ngai akimahotanira twina wiathi. Riu marathi ko tufuri twa bururi tondu matire na handu na maruire githaka. Ndo je twagirwo kumahoera muno. Kwaja ciana cia ngati ni ciagirwo kuhoera acio muno. Toira aria na ikanywa na ikehumba na igathera. Nacio ciana cia mamau nogi
no giko ke Jesu aroiga nĩ ngũmũthambia athambia cio. When things are very down, there is a God that we trust. Aroiga maũndũ manyu nĩ maneani maku nĩ maneane, nĩ ũrehete maku haha he Ngai. Akorwo maku nĩ maneane, now settle, wait and see. It's a wait and see. Akorwo maũndũ maku nĩ maneane, okorwo ti maneane, ikara namo, nĩ ũkũherithĩka na nĩ ũgũcaria njĩra ingĩ kana nĩ ũgũcompromise. Have you given out? Have I given out? If you have given out, then you have no cause of alarm. You have all cause of worry, but no cause of alarm, because who we have given to is taking care of it. God is taking care of it. Have you brought them here? Have you brought them your issues to God, your situation, your condition to God? Take it to Him. It doesn't matter how you see it. Tiga kurora arona we urona atia twara rehe wega-inĩ wa Ngai, rehe ũtugi-inĩ wake, wone ũtugi ũcio ũkĩruta wĩragwo nĩ ũtugi wake wa magegania, nĩguo wahonokirie, ti kwenda nĩ kũhotithio nĩ wega ũcio wake. Na nĩkĩo Jesũ arera arutwo, niĩ ndĩ mwarimũ wanyu, nao matirona ũguo, aramera ũrĩa ngwĩka mwĩkage guo. Mahinda-inĩ maritũ nĩ kũrĩa marara na yuga nĩ ekũmatiga, na mũndũ agĩtigwo nĩ andũ arĩa, na ũmenye Jesũ iga nĩ ekũmatiga, niwe warĩagwo na akanyuo, tondũ kũrĩa guothe mathiaga andũ mamarũmagĩrĩra nĩguo wega Ngai ũkaruta wĩra waguo. Kũrĩa maga irio akamatuga na ũtugi wake nĩ tũĩ ũguo, na koguo araiga nĩ ekũmatiga, nao makoiga sisi kwisha. Akorwo nĩ egũtũtigana nĩwe tũrarĩaga na kĩrĩ. Mũkũririkana ona hĩndĩ ĩmwe arutwo marũgamĩte hau, kamwana kagwĩte thĩ, makaremwo nĩ gũgokĩria. Jesũ akamakora akamwĩra haiya, ona ũyũ mũtigota gũkĩria, makaremwo na akarahũra na gagathiĩ mabata mako. Rĩu marona rĩu toyo atwehereire nĩ twehererwo nĩ kĩndũ kĩnene, tũgwĩka atĩa? How do we manage from here? Na araiga nĩ ngũmũtiga, ti ihinda-inĩ nĩ ngũkorwo hamwe na inyuĩ, I'll leave you. Na akĩmera rĩu ndikũmũtiga ũguo, I'll give you a service so that you can live giving service. He gave them a service, akimathambia, akimera muthere uguo, mwende andu uguo, mutungate uguo. Then when you do that, you copy me, I'll be with you now and the end of ages. Uguo mureka muture mwikaga na mugika uguo, ndikumutiganiria, ndi hamwe na ki, ndi hamwe na inyu, I'll always be with you. When you are doing that, hindi ciothe ureka ni undu wa Ngai hamwe nawe na ndagugutiganiria. Hindi urarera, hindi urathomithia, hindi uraruta wira uri okonie utungata wake, aroiga ndigugutiganira. I will not leave you, I will not leave you, I will not forsake you. He did it to them, and he gave a service. They could also practice giving service. We have been called as a church. Members have read different scripts, different messages. We have come here to tell them it is doable, it is possible. So what God has accorded to you, uria Ngai agwĩkĩire na wekĩra andũ arĩa angĩ taguo. Hezekia akĩra andũ gũtikũhĩtana, Ngai hamwe na ithuĩ. Nikio wĩho nĩgetha urehe a message of hope, a message of faith to the situation that you are going through. Speak positively about it. Gũtikũhĩtana nĩgũkwagĩra na njĩra ĩrĩa we ũtoĩ, no Ngai nĩarutaga wĩra wake. So Jesus called them and he did it, and then he called them to do it. So wĩra ũrĩa tũtigĩirwo gũkũ thĩ no wa gwĩka ũrĩa twerirwo, ũrĩa tuonirio ekage, ũrĩa tuonirio agĩka, then just copy and paste and do it. Kwendana gũtarĩ na gĩtũmi, ndũrendana tondũ nĩ mũndũ nĩ wanyu, kana ũreka ũguo tondũ nĩ mũndũ kwage. You are giving service. Giving service. In your workplace, give service. In your house, give service. Everywhere else, give service, because that is a practical example. Living practically our faith. That's the challenge. The Israelites were to live your faith. Mwĩhokei Ngai. Tigai kũigua ũrĩa kũrerwo, mwĩhokei Ngai. Let us live our faith. Even at the worst of it, at the lowest moment, let us have faith. Because when you have reported every issue to God, rĩrĩa rĩothe twera Ngai oya tukarekia nake agatutindĩka, tuka kurehe mabataro maitu, tuka kurehe mathina maitu,
tugakurehe uhuthu witu mbere yake nigetha tutongorie na tureithie tuhote gukinyanira turia kwenda. Ni atuhete a good example, let us follow. Kanitha uthere tondu ithui atwitite kumutungatira ni atutheria. Kanitha wendane tondu ithui atwitite ni wendo. Gukiraniria gutuga reke maciaro ma Kristo monekage thiini wakwa na monekage thiini wa andu aria angi tondu ndathera ni nguhota gutheria, ndahera ni nguhota kwira rangi meke ate mahere. No one is perfect, but let us practice Christ, because he said horo ni wathi marekere tondu matiura megwika. Mundu akuhitiria ukamenya ucio ni kirimu, ni kumenya taramenya uria gwi no ithe tuga ni oi ungiona kinginya nio ungiona hapana. Let's have the Christ spirit. When we have the Christ spirit, we are able to forgive, we are able to move together, we are able to share, we are able to make this a family of faith. All of us as a family. So let's bring your petition to God. Don't take it to your friend, don't take it anywhere else. Bring it to God. Speak it, cry it out. And when you know that you have petitioned to God, leave it. He knows what to do. Ye uria gwika agakuruta komboin agakuruta mathini ukaigua etithero wewe ni Ngai wahotanira tondu haria nyuma haria ingeikio. I was in Samaria, I was in the situation of Samarian, I was in the situation of Judah. God has secured me from both because I've given my petition to him and I'm stronger every other day. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Thank you mchungaji for good word. Na tugikia kunyita maigi no tunyite kiugo gya kucokia wendo wa kiambiriria. Bwana asifiwe. Tukorwo na wendo ucio na tukuonania wendo wa Kristo through gukinyira andu aciangi. Tuthi tuthambia ciangi. Already turi athambie na ithuĩ ni tugubatara gukinyia guthi guthambia ciangi. Bwana Yesu asifiwe. Thank you very much. Bwana asifiwe. Turi okuo kana tukomire. Bwana asifiwe. Good, tuko. Kuna some corrections za district. Kuna Central District meet one of the class after Kikuyu Service. Kuna Savannah after Musa Kitau Kiosk watamit. Kuna Kibagare wanamit one of the class. Na pia kuna Bahati wanamit after the service here. Thank you. Nitwake na nitondo wa guka thiini wa service yo muthe. I know sio vile tulikuja, tumebadilika na tutaendelea kubadilika. God bless you so much. Mimi nilikuwa naongoza, naitwa Mary Jogona na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Muwe na wiki njema, wiki ya baraka na tudhabanie maguru. God bless you. Amen. Asante sana. Bwana asifiwe kanisa. Mutikejekeo. Praise the Lord. Ngai ni mwega na hindi ciothe. We thank God for this far that he has brought us. Tukauga mwathani ni mwagiriru. Ni honokete hwaini mwega na Jesu ni mwathani thiini wakwa. Ndaruga makuga ati muthenya wa Sunday ndamwirire tutiari na our chair ngimwira tucokie tuhoe na tumuhoere nigetha akihone na rua tondu ni yaukite muthenya umuthe na Ngai ni amwikite wega ri ito wega agitugeithia kana tiguo ii briefly nigetha tukirikie githomo itiguo. So chair, karibu sana. Say hi. Asante sana. Praise God. Atukuzwe Bwana. Nisema mshukaji asante sana kwa neno. That whose your supplication, to who have you given your supplication, to have you given your cry. Tugeregere tene Ngai kuhonokia na kuhethayo watakahinda gaka. Ucio mustugati arauga no unete marwa maku negerete Ngai methini ya Ngai na kamamukira juge otogumeretwo Sunday ndagwire ohakwa murango watu wengine wanasema ni part accident na gari ndagwire ohakwa murango ini no ngigwa uru na kigokora
na giumia o wega na Ngai kuma thibitari na kuri njokire Ngai ngatho ni tondu wa kurwa mbara akamihotana rĩngĩ na rĩngĩ ũndũ no ũhanĩke nĩgetha ũthome gĩthomo hihi ũtarĩ nakĩo nĩgetha gĩakũrute gũtirĩ njĩra tangĩgera nogere ruo-inĩ na nogere gĩkeno-inĩ nĩgetha gũthomithie ũndũ angĩenda ũmenye nĩ ndĩmenyete andũ a kanitha arĩa ndungataga wa sociani nĩ manyendete na wendo wa ma na mainũrainire ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ nĩnyonete ngwatanĩro ĩyo ya ma hatarĩ itherũ tondũ njuge athuri a kanitha nĩ mandorete thibitarĩ na magacoka makandora mũciĩ na o mũthenya ngonaga karanja akĩroka gwakwa koguo ngona wendo mũingĩ mũno members a kanitha ũyũ wendo mũingĩ makanyonia nĩ thibitarĩ nĩ ndathia onako ndingĩenda kuma thibitarĩ rĩngĩ ndathia ngona andũ ũrĩa marehagwo tũkandi twa kwĩrwo get well soon gakora maigirwo mahũa hau macio mothe nĩ ndĩronire na wendo wa kanitha wa sociani nginya thibitarĩ ndakomete ĩtĩrĩ makĩdecide ndigũkoma kũrĩ na andũ arĩa angĩ tũkomaga andũ atatũ nĩ ngũthamio ndwĩrwo karumu gakwa kando tondũ ageni akwa nĩ maingĩhire mũno wendo wa andũ members a sociani inyuĩ mũroire kanya ga kũmenya ndĩ mũtongoria wanyu nĩ ndĩronirwo nĩ Ngai wendo wanyu nĩ wa ma Bwana asidi kuwabariki sana nĩ ndahirwo matunda nĩ andũ ngarerwo thubu nĩ andũ niĩ ndirĩ na ũndũ wa ndĩmũihũre tu kuga tu Ngai amũteithie mũno district ya Upendo kũrĩa ndĩratungatĩte ndigirecirie no moke gwakwa ta district Elder Ruth Ngai amũrathime mũno Greenfield asanteni sana kwa kujitolea kule mmejitolea wendo ũramakirie mũno nĩ wa mũthuri wa ritaira gũkũ wĩtagwo Eroda Gĩthaiga retired arĩ o Nyĩrĩ Tetũ imagine mũthuri ta ũcio kuma o Tetũ akirehe pole sini mapenzi mengi sana hiyo niĩ nguga arĩa marokire Ngai amũrathime mũno arĩa matanoka nĩ itũmi ciao nĩ maũndũ matangĩrathemekire hihi nĩ njũĩ nĩ mũrahoire na Ngai nĩ aiguĩte mahoya manyu nĩ gũtungatĩra Ngai hamwe na inyuĩ na ũndũ wothe ũkaga tũtikũgenia ngoma tũtikũgenia attack cia ngoma aca maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa mehokete Ngai mũtungatĩri was number 1 to see me all the way from Lemuru he was there mũtungatĩri Ngai kũrathime mũno ndĩ mathibitarĩ other people were coming angĩ macokagĩra njĩra ta Mwangi wa Cira macokagĩra njĩra moiga konyona niĩ ndĩmũhote biũ nĩ wendo wanyu niĩ ngũtũrĩra Ngai ũcio wa andũ a sociani na wendo ũcio nani ndikawaga harĩ inyuĩ Ngai atũrĩa mwendete gĩthomo kĩu arathomithirie nĩ kĩega mũno harĩ inyuĩ and I'm happy to learn through you people of God Bwana abariki sana rĩu ndĩ mũhonu gĩtambaya gĩkĩ njohete ndahirwo njohe o ndukũ 14 ona ndarĩ ndukũ 14 nĩ gĩkuma nĩ gĩkũrutwo ndiaunĩkire nĩ ndagire crack ĩratũmire gũkũ kũu gũcurio na ngweyo for 14 days ndawira ndĩranyua promise nĩ ndagĩtarĩ atĩ nĩ gũgũcokana na kwagere Ngai nĩ arũĩte mbara I was to go that is dwaro theater Ngai this is divine healing took over Bwana wabariki sana mĩrĩ ũcio ũragwetwo mĩrĩ na maina wake acio maragwetwo again after mũtungatĩri na karanja gũka they were there ona arĩ anuero they were there isi ni upendo mwingi sana sina la ziada kuongeza hizo kusema watu wangu mulifurika kwangu kama mchanga na Bwana akafurika na baraka kwenu kama mchanga vile mulifurika Bwana abariki sana Yes, tupigie Bwana makofi. God bless you so much. Elda Gujiri. Ngai no gũthina mbere gũgwĩka wega na no tũgũgĩcokia ngatho nĩ tũkũhoya through mchungaji na nĩgetha harĩa hatigarĩte agĩkũhonie biũ twatiganĩrĩire atĩ mendaga ũthiĩ no Ngai nĩ mwega ndũnathiĩ Bwana asifiwe sana. So district ya Thawabu mũgũcemania haha nĩguo Elda aranjĩra
o haha kanitha-inĩ haha gatagati twarikia githomo. Mchungaji, karibu. Mama Wambu. Jage yako hapo? Jage ama ameondoka? Mudhuru wa Abui. Could he be there? Mwingine ametoka. Mwanake ucio turaiga Ngai amurathime na mwike wega tondu ti andu mekago guo othe. Mwanake ucio ni arutire wira munene muno he Ngunjiri. Ndamukorire thibitari hindi yo na ni wa mutwarite na ki wendo munene na gaikara hau. Wewe murathime na tukaria kirathimo he mwanake ucio tondu wira ucio ti watu. Wambu yurutite wira mwega uikara hau gaukorwaga hau ni atia guthondeka muthuri uyu wakona ndu wa maira marira murutire uragocaga na kamwena tondu waheo mweke wa gwika uguo tondu ondu ni uri hinda ria guo tondu ri egugikwa atatiga akirutirwo maira macio. You did it right. Ngai agwike wega na gutungatire. Ngai tuhoe rugamai. Turacokia ngatho ni tondu wa mawiko maku mahinya na mohotani. Wega ni tondu wa our dear brother kumuhotanira na hau aragweta ati wi hinya na wi uhoti wake. Wega ni tondu wa gutwarana hamwe nake na hau akinyite ngumo nogoci-ini ciaku nake agwatire kirathimo giaku. Na riu turaria kuhona na kurikiriria wega nigetha acokere maira maria agirwo ni kuruta na gutungatira maundu maria erutite gatagati-ini gaka muteithie matuike ni makugocithia ritwa raku nigetha ahotage gwika makiria uria umwitite kuhingia. Wega ni tondu wa nyina Abui onake kumuhe wendo munene wa gutungata muraithe witu na wendo munene na kio kinene onake mwathani mwike wega muhotanire na matanya make marokinyirio ni kirathimo giaku. Wega ni tondu wa ciana ciao kumunyitirira mahinda ma mwathani twaria kirathimo iguru riao thio kimonekage na njira cia mwanya na aria angi othe mwathani marwarite ona mwathani mahekirigiriro mahotanire ukihonia our brother ona mwathani makinyirie guoko gwaku kuhonio. Twaria kirathimo iguru ya maundu mothe we niwe tunea maundu maitu kamarumbuya na ukameka maundu maria magirire. Uyu ni murathime muonie kirathimo kiu na ature nakio kuma riu na hindi ciothe. Amen. Asanteni. Turugame twamukire kirathimo na riu wega wa Ngai uria utangimenya kuria utarie uroikaragia ngoro cianyu na meciria manyu namo nigetha mahinda mothe na matuko mothe ma miturire yanyu mutumenyete Ngai na makire Jesu Kristo raku ni tondu wa mehia maitu. Na riu kirathimo kia Ngai ithe uria wombire iguru na thi na utumaga maundu mature na kiamurio uria watumire tugie no honokio na wega waguo na Roho Mutheru uria tuturagia wendo-ini wa Ngai mahinda mothe uria turania hamwe na inyui mawira-ini manyu mihango-ini yanyu ya umuthenya. Rehei maundu manyu kuri we nigetha marumbuye na ni kuma riu nginya tene ona tene. Amen. Praise team, read us with the number as we go back to the first reading. Ukinyokia ukaola